Guku nĩ gwa Kikuyu podcast. Kwĩna opinion polls ciĩkĩtwo nĩ kambuni ĩretwo Polytrack. Na thĩinĩ wa opinion polls cio maroragia atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gatagatĩ kana gũkorwo baraci nyerĩ kana mbarathi gũkorwo mbarathi nĩ igĩrĩ, Rigathi wa Gachagua na Ruto, no ũngĩhotana? Kĩũria kĩu nĩkĩo maroretie, na by the way andũ aingĩ mũno nĩmavotire tondũ ndĩrona voting ĩragucĩrĩirie andũ ngiri 61, andũ ngiri 61 nĩo maravotĩte kamũira opinion poll ĩyo ĩhingwo. Na let me tell you guys, kũringana na ũrĩa andũ maravotire, andũ maraugire atĩrĩrĩ, kana majority of the people 52% maravotire Rigathi wa Gachagua niĩ mangĩhe kura ciao. Andũ 47% maravoti atĩ nĩo mangĩhe Ruto kura ciao. Atĩ ta thaa ici mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua na Ruto mangĩcemania iraba-inĩ, Rigathi wa Gachagua no ahotane gĩtĩ kĩu kĩa ũpresident kũringana na Polytrack, na nĩ ũkuona Rigathi wa Gachagua onete kura ngiri 32,549 votes, nake William Ruto akona kura ngiri 29,392 votes, na nĩyo 47%, na Rigathi wa Gachagua 52.55%. But the big question I'm asking myself is, ladies and gentlemen, ninyi ndĩroria eroreri a Kikuyu podcast, we no ende Rigathi wa Gachagua akarũgama gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027 kana magatigĩra mũndũ ũngĩ? We ũrona atĩa? Nĩ tuge igoti nĩ rĩramũkĩria na ũhoro wa impeachment case yake nĩ weherio. We no wende Rigathi wa Gachagua magacemania na Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027? Fact, as we speak now, reke twarie ũhoro wa fact. As we speak now, kũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Rigathi wa Gachagua mangĩrũgama na Ruto, kwĩna ũhotekeku mũnene mũno gĩkorwo gĩ free and fair election, ũhotekeku mũnene mũno andũ mangĩ prefer Gachagua gũkĩra Ruto. Nĩ maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩona, wĩici ũrĩa andũ makoretwo makĩona nginya thibitarĩ wa Nairobi nĩ kũnyakwo ũranyakuo, wĩici kila handũ, kila kona, wĩici, economy ya Kenya gathũkio. So most people will prefer kaba Gachagua gũkĩra mũndũ ũyũ ũrĩa tuonete na ũrĩa athũkĩtie. So it's no surprise Gachagua mangĩcemania na Ruto thaa ici thĩinĩ wa ballot box, majority of Kenyans mangiuga hey, ona kaba Gachagua gũkĩra Ruto. But this card of Gachagua no ĩkorwo na ũritũ mũnene mũno. Nĩkĩ? Namba ĩmwe, mangĩhunja ũhoro wa tribalism, ĩyo nĩyo mangĩhũra campaign nayo. Na hau nĩho ũngĩkora rĩu ta kũrĩa mwena wa Lakeside kũrĩa kwa Raila, kũu nĩkuo ũngĩona ũhoro ũyũ wa tribalism ũkĩendio na njĩra nene. Makero andũ acio mwaka wa 2007 kura cia Raila nĩ ciairwo. Atĩrĩrĩ guys, kwĩna story ĩno ĩkoretwo ĩgĩtrend gũkũ nenda-inĩ, story ĩno ya ũhoro ũrĩa kura cia Raila ciairwo mwaka wa 2007. Ndika nĩ muonete video ĩgĩtrend gũkũ online. Nĩkĩ video ĩrekĩrwo thaa ici some years to election? The election ya mwaka wa 2007, it was between Kibaki na Raila. Othe nĩ mahurũkĩte thaa ici. Ndamũria atĩrĩrĩ inyuĩ, nĩkĩ video ĩrekĩirwo thaa ici? Who is behind it? From my point of view, ngĩrora video ĩrekĩirwo hau nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. There are people who are behind it na mareka maũndũ maya egetha mahũrithanie Mũgĩkũyũ na Mũjaruo. It's not a wonder. From my point of view, I view it as erarĩ plan. It's driven by some people arĩa marenda kũhũrithania Mũgĩkũyũ na Mũjaruo egetha rules remain mwena wa two term. Nĩkĩ ndauga ũguo? From that video, no atetagĩra Raila then. Let's be honest. No atetagĩra Raila then. From that video, must go. So must go ahead or scorecard you, and I think it's driven by them.
must go ahead oil scorecard eo. Sijui kama mwenye mnaona, because from what I saw it's driven by them. Aenda onia andu akuria mwena wa Nyanza terere tarorai mwaka wa 2007 hingo no gutika githurano kia iro tarorai mwene nie ndatetagira Raila tarorai mwene nie ndarwagira Raila koguo inyuĩ ni mubatie kunivotera na andu aria angi mwena wa Kibaki onio mamuyire kura cianyu. So how uguo there was something that was being driven. Sijui kama nyinyi mliona ama mimi tu niliona. It's something that was being driven. And by the end of it all, Agionanie must go, might be behind it. Must go, might be behind it. Ela onia do Korea, na indalo wagera Raila, na adwari kuma Korea Central, hihi, ni maire kura cia Raila wanyu. Raila onakwete, ritwa yake nene muno. Ritwa ya Raila ni gatumika thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 na njira nene muno. Raila onakwete, Raila is a movement. Na ikiona kwena ODM, ODMB, na othe haria hothe mathie magwetaga Raila Odinga. Ritwa ria Raila ni gatumika na njira nene muno thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 na njira nene muno. Na kwena aria ni undu wa ritwa Raila nio makona giti kuria makarugama na gukarikana. No majority will lose. So I think that video was driven in that way ati mahurithanie Mujaruo na Mugiko. Nikio ndamaratiriri thiini wa opposition cio yetu kura ino kana undu uyu wa tribalism no tapio na njira nene muno, na ikio ngiona Rigathi wa Gachagua orangirugama no hurwo na undu wa tribalism, na ikio urona andu aingi no magiwa tiriri Ruto ni muru ona kaba tumuhete ukira Gachagua ni undu wa tribalism tondu ni wekiru thiini wa meciria ma andu. So from my point of view ni ingirio ni Teku Podcast ona post kionanagia Rigathi wa Gachagua ni arahota Ruto, ona post kionanagia uguo Rigathi wa Gachagua from where I stand kaba agakorwo a kingmaker na make deal agikona cia ministries mamenya kayo itishigana na ndoke maneyo, because if we put someone else there at the top kadio tribalism iria koretwo ikiria muno thiini wa bũrũri wa Kenya thiini wa election ici ingi ciothe ciatukite kadio ndikaria kadio ni karema. So they must play Ruto in a way that kadio ya tribalism ndakahota kumitabia. In fact haya gitigia president deputy president ni moyo ria mafati wa nathaka mwaka ukite niguo tukamenya uria magakoma ikarite. Adui mkubwa ni Kasongo, na it's a must make sure ni mahota Kasongo thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. But anyway guys, woni wa podcast mwani manyu mreko inyuwe murona atia murona wikarite atia. Sio ni post ile sio tone kabini yetu Polytrax na uguo niguo wikarite na macio nimo maoni makwa. Inyuwe maoni manyu mreko nyandikire hau thiini wa comment section. Thank you, God bless you guys. This is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.